Mũthenya ũmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũcemania na atongoria a kĩama kĩa Jubilee gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mwena wa Sagana kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Na maumĩrĩra ma mũcemanio ũyũ nĩmathiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria a kĩama-inĩ gĩkĩ. Pamoja tuko pamoja ndio ijulikane duniani. Ũmwe wa maũndũ marĩa mareyumĩririe mũcemanio-inĩ ũyũ President aroririe atongoria gwĩtĩkĩra kũnyitana na kũnina njĩtũkano iria ikoretwo ho thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Mĩario ĩno yake ĩkĩamũkĩrio wega ũmũthĩ nĩ mũnini wake William Ruto na gĩkundi kĩa atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru. Rais amesema jana wale manabii wa uongo na watu wa Kora ambao walikuwa wanatuzungushia maneno, oh, Jubilee imekwama, oh, Jubilee iko na shida, oh, Jubilee imegawanyika, twende tuanzishe sijui gani. Sasa wako na mwelekeo sawasawa kutoka party leader wetu kwamba Jubilee is united. Na Mheshimiwa Rais ametuambia yeye ako Jubilee na Jubilee hahami, na yale tulisema kutoka mwanzoni tukianzisha Jubilee, hiyo ndio barabara. Nyinyi bado mko kwa hiyo barabara ya Jubilee ya kuunganisha Kenya yote, barabara ambayo sio ya siasa ya vita, sio siasa za matusi. Sisi watu wa Jubilee tuko kama vile tulianza 2013 na chama iko imara, rais ni mmoja, chama party leader ni Uhuru Kenyatta, deputy party leader ni William Ruto. Wale wengine wako na shida, party leader akimaliza deputy anashikilia, ama namna gani? Kwa ihinda President na mũnini wake makoretwo makĩoneka kwaga gũthoma kuma ibuku-inĩ rĩmwe maũndũ-inĩ megiĩ kĩama kĩa Jubilee na mangĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwĩyumĩria kwa ikundi igĩrĩ cia kĩũteti kĩama-inĩ gĩkĩ cia Tangatanga na Kieleweke. Rĩu wathi ũyũ mwerũ ũgĩtanywo kũhorohia ũrugarĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwĩyongerera kĩama-inĩ gĩkĩ. Na wale ambao wameenda kuangaika na kumangamanga kwa vyama ya watu wengine waamue either wawe ndani ya Jubilee tukiongozwa na rais, ama wajipange, kwa sababu Kenya ni demokrasia na kule ambapo wamekwenda hakuna mtu amelazimishwa kufanya kitu chochote, lakini watu wasituletee mambo ya migawanyiko ndani ya chama ya Jubilee. Walikuwa wanatuambia ati Jubilee imeisha, sasa wanaenda kutengeneza zingine. Sasa rais ambaye ni party leader mwenyewe amesema Jubilee iko imara. And I want to say we are very, very grateful for his clarification yesterday that handshake was not meant to endorse anyone for political gains. It was meant to bring Kenyans together. Kwa hivyo anyone thinking they can milk political capital out of jukumu na juhudi ya rais wetu ya kuunganisha Kenya, aambiwe aende polepole. Ruto na gĩkundi gĩake gĩa Tangatanga arĩa matinda mwena wa Kipkelion kaunti-inĩ ya Kericho ũmũthĩ nĩmahĩmbĩirie ihoya rĩrĩ rĩa President Kenyatta mũthenya wa ira na ningĩ mokĩrĩra atongoria arĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria njĩtũkano thĩinĩ wa Jubilee, gũkũ makiuga ihinda nĩ ikinyu atongoria gwĩkĩrĩra kũrutĩra mũingĩ wĩra handũ-inĩ ha ũteti ũtarĩ mũthia. Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Rĩu no ũndũ wa maitho na gweterera nĩguo gũkũrana kana mahoya maya ma President na mũnini wake kũrĩ atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩmegwĩtiria kana njĩtũkano ici gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.